Ceceni-ini ya kugurira cai ya Mutunguru Kanyenya-ini gicigo-ini kia umbunge gia Kangema kaunti-ini ya Murang'a. Arimi ya macani ni hindi maraumiria cai wao niguo thimo wetereirie gukuo nginya githii-ini gia Kanyenya-ini Tea Factory, kiria ni kimwe kia ithii inya iria ikoragwo rungu rwa matinga ma cai ma Zone 3. Arimi aya magathirie directors a githii gia Kanyenya-ini rungu rwa muikarigiti wa bodi ya ITINGA riu macaria wa Karugu ni undu wa guthie na mbere gukinyaniria mogaruruku matiganite amu riu thogora wa kilo ya cai no ambatirite kuma ciringi 16 nginyagia ciringi 25 marehi maria mamakinyagira ihinda-ini riria riagiriru mugaru na hau kabere mbere ya mogaruruku maya. Kiria ingihoya muno ni ati ihinda riri tutige kugia na siasa ikurehwo ni andu kana ni arimi a macani kana ni ateti nanja mareke turute ya board of directors maturutira wira mwega uria mararuta na board of directors itu ni matuthikagiriria na ni macokagia ciuria citu na ona twathie thiini wa AGM ni matuhea mweke mwega wa kwiaria na kuga maundu maria tungienda. Oho arimi aya Kanyenya-ini Tea Factory ni makunguire marehi mega ma bonathi na bonathi nini makiuga kuma macagura directors aria marikuo mbeca cia bonathi itiri ciaga. Kuma riria twagire na directors aria twina otha ici twagire na ngurani na mbeca iria twamukire mweri maturutire kuma 16 magitutwara 21 na udekeno turaheo na 25. Ona uturi ona kaundu tarude ona ne ngororete thimu-ini yakwa kana ni cingirie tondu ni tureterera mini bonus tukoretwo tukiheo matwaheagwo na ciringi 5 tugioka 6 na riu o maratuheire 10. Twakoretwo twerwo gutire na mini na riria maingirire ni maugire no muhaka tuheo mini na tugikwo guo. Ngatho ici ingi ngimacokeria makiingira thiini wa githii gitu gia Kanyenya-ini kiari githii githiru gitumi githii kiu gitu kiuraga tanja na ndagika ino ni magitire na niguo kugacirithia mihango ya guthia cai arimi aya moigite ni kwagurirwo macini njega niguo kugacirithia ikiro cia cai na iguru wa uguo magakenerera kwandikagwo gwa ciana ciao itinga-ini riu nginyagia kuheagwo mathomo ma kugacirithia urimi wa cai wao. Nayo bodi itu ni rageria guthie gituthomithagia na gutuonia ona nigeretie gutwara arimi kundu ngurani nigetha mahote kumenya uria cai uratuo wega tondu naguo cai watuo wega noguo tukwendia bei njega na nigetha cai tutie gukoma tondu tukoretwo twina ihinda riega muno tondu tutiri na cai tuigiirwo kundu ati tukero cai tu ni uregetwo cai turathie uthiete tondu kwarete ni njega kuguo ni turakena. Na ithurano ikirigirwo mwaka-ini uyu ire directors a hau kabere maramereria mata arimi a Kanyenya-ini mehitite matigwitikira directors a tene ITINGA riao kuranira iturwa icio mbere ya marihite ngombo iria matigire moya na murigo ucio gitigirwo murimi amukigina kiu gia ciringi milioni 260 gitimenyekaga uria kiahuthikire. Riria mbeca cia kombirwo ni acio marariho mbere uthei wa macani ni wathire iguru tondu mbeca icio no nginya cirengwo cithirikari thiri uria wakuitwo oko ni marenda guka kurugama maria milioni 260 na cia kuitwo in form of dollars na ndio ne pegire kumakuite nike tondu twekire % audit ni ekirwo andu acio twa hindi atwegete IGM twegire ciro cio thie na mbere tutikwenda makuma igwo ati dustbin-ini mahuragwo rukungu kwoguo magioka kurugama makomatheretio ni igoti moke mari andu clean. Ngiribotera Kameme TV ritwa riakwa ni Mwaura wa Ndung'u.